Nyoka ĩno mũthemba wa gĩtarare ĩrarĩ kĩhinga-inĩ gĩkĩ barabara-inĩ nene ya kuma Mũrang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ, itĩna inini kuma taũni ya Mũrang'a, na nĩ ya ũraihu wa biti 12 na ũritũ wa kilo 35. Na kuona nyoka ta ici ti nyoneki, o mũndũ aigua hena gĩtarara aratiganagĩria mĩhang'o yake na gwĩkinyia harĩa ĩrĩ, na thutha wa ndagĩka nini nyoka ĩno ĩrarigicĩirio nĩ kĩrĩndĩ kĩnene hamwe na maabitha rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS. The National Museums of Kenya, the KWS, no tũmenya tũngĩnyitana twake sanctuary thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Mũrang'a, kwa tũngĩhota kũrithia nyamũ ta ici ũguo, tondũ rĩu tũtirĩ sanctuary ta ĩyo, na department ya tourism thĩinĩ wa Mũrang'a County no tũrutana hamwe kwa hamwe na tũkorwo na kĩndũ kũrĩthagia nyamũ ta ici ũguo. Na kuona nyoka ici nĩ ũgwati mũnene kũrĩ mũingĩ na mahiũ, maabitha KWS na mũingĩ maraitĩka kũhĩtana na nyoka ĩno nĩguo mamĩnyite, no thutha wa kũhĩtana nayo mathaa 3 matinahota kũmĩnyita. Hauma na nyoka nene mũno gĩtarara, na nginya KWS nĩ mokire na maremwo nĩ kũmĩnyita, nginya rĩrĩa metereire kamwana keho getagwo ithuĩ gũkũ rĩtwa rĩa gũkamenya tũgetaga virus, na nĩkamenyerete kũnyita nyoka na nĩkogoka na nĩkamĩnyita. Thutha wa kũrigwo nĩ wa gwĩka, nĩho mararirikanire mwanake ũĩkaine ta Eston Kĩmani wa mĩaka 23 na ũrĩa ũnyitaga nyoka ici, maramũhũrĩra thimũ na thutha wa ndagĩka nini arekinyia. Ihinda-inĩ rĩa ndagĩka 15 nĩ arakoretwo anyita nyoka ĩyo, kũrĩa arambire kũmĩnyita mũting'oe na ya mwĩhũgũrĩra aramĩnyita kĩongo na kũgaragarania nayo kĩhinga-inĩ. Harĩa rĩrĩ rĩa mbere ndĩrĩone, harĩa rĩrĩ no rĩrĩa ikarĩte, rĩu nĩngũhota kuoya kĩrĩa ikinya rĩa ũrĩa ngũrĩnyita. Rĩa mbere ndĩrĩthogothe, rĩhana ta rĩrenda kuma, rĩakĩenda kuma rĩu ngũnyita mũting'oe, tondũ already rĩkorĩhĩte mũting'oe ũcio, rĩauma garanta mũting'oe ũcio rĩkarehe kĩongo. Ndarahũthĩra kĩndũ kĩa mũndũ kana kĩrĩkũ, ahũthĩra hakiri-inĩ ciake, no njĩre kũhe Mwangi wa Iria na gĩtĩo mũno, ona gĩa nake tacio nĩ tige kwandĩka atĩ gĩthomo, kĩu ti gĩthomo, mwanake ũcio nĩ meciria make maramũteithia. Na nĩ ndona mwanake mũnini erutanĩirie mũno gũteithia rũrĩrĩ, erutanĩria na moko hatarĩ itharaita ona rĩmwe, na anyita nyoka mũnene ũrĩa ũkoretwo agĩthĩnia andũ gũkũ. No tũrie Mwangi wa Iria one talent ta ĩyo. Ĩno ti nyoka ya mbere kana ya kerĩ kũnyita, na o ta mũtugo amĩnyita aramĩneanire kũrĩ maabitha rũhonge rwa KWS Mũrang'a. Korwo nĩndathumbũka mũno, arabu tena harĩa riuma rĩtiuma handũ hega tondũ ti handũ tũbangĩte atĩ nĩho rĩrĩ, korwo nĩ handũ twakorwo oguo no nyambire rĩu gũtũgũta hena na mathĩna maingĩ mũno. Wanyama kama hawa tusije tukawadhuru ama kuwaua, wana manufaa zaidi kwetu. Kama nyoka, utapunguza nyoka katika hali yako ya anga, itakuletea shida hata kwa chakula. Tuangalie maslahi pia ya wanyama. Wanyama ni wenu nyinyi watu wa Mũrang'a, na pia mkiwa mnaturipotia kwa wakati haraka zaidi. Ihoera kana kũria ingĩona tu handũ tu ingĩnyitĩra tu wĩra-inĩ ũyũ no hote no manjikie oho. Amwe ya andũ arĩa mareyumĩrĩtie no ihenya maratemaga makĩũra, na angĩ kũmĩhutia, na angĩ kũhũrwo mbica nayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.